Beo ni mugambo wa Ngai na muhandi ni Kristo uria uhingagia na akagia na uturo utathiraga haleluya. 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 Mwathani araikara na inyuĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru ta ũrĩa andĩkĩtwo nĩ Mariko. Tũgũthoma Injili ya mũthure Mariko kwambĩrĩria kĩongo gĩa ithano kamũhari ka ĩmwe nginya ga ikũmi. Nake Yesu na arutwo ake magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili bũrũri-inĩ wa Gerasa. Nake oima gatarũ-inĩ agĩtũngwo nĩ mũndũ woimĩte mbĩrĩra-inĩ. Nake mũndũ ũcio aarĩ na ngoma na aatũraga kũu mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmuoha na kĩndũ ona mĩnyororo, amu ona ohwo moko na magũrũ na mĩnyororo na mabĩngũ maita maingĩ nĩ acituangaga. Gũtiakĩrĩ mũndũ ũngĩahotire kũmũhoreria. Atũire orũraga mbĩrĩra-inĩ na irĩma mũthenya na ũtukũ, akoigagĩrĩria na agetemangaga na mahiga. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio onire Yesu arĩ kũraya, agĩteng'era agĩũka harĩ we, akĩĩgũithia magũrũ-inĩ make, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, "Yesu, mũrũ wa Ngai, ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ nawe? Ndagũthaitha na Ngai, ndũkaherithie." Oigire ũguo tondũ Jesu nĩ oigire atĩrĩ, "Ngoma ĩno uma thĩinĩ wa mũndũ ũyũ." Nake Yesu agĩkĩmũria atĩrĩ, "Wĩtagwo atĩa?" Nake akiuga atĩrĩ, "Njĩtagwo Mbũtũ, tondũ tũrĩ aingĩ." Agĩgĩthaitha Jesu mũno atĩ ndakaingate ngoma icio kuma bũrũri-inĩ ũcio. Na ĩyo nĩyo Injili theru ya Mwathani. Tũgĩikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Twakĩgomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya ithe witũ ti Paulo, nĩgetha tũrie Ngai athiĩ na mbere na kũrathima gĩikaro gĩkĩ, na athiĩ na mbere na kũrathima mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa meciria maitũ, kũrĩ na ũtingiaru ũmwe wa mũthemba ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, ũrĩa ũratũma tũthaithe Yesu na tũthaithe Ngai thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, nĩgetha aririkane gĩikaro kĩrĩkũ gĩkĩ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa mbere twathomerwo thĩinĩ wa Athamaki wa mbere, thĩinĩ ndika mwĩna Bibilia ĩngĩ kana no ĩno yakwa, Athamaki wa mbere kĩongo gĩa 17 kwambĩrĩria kamũhari gake nginya ga 15. Na nĩ njũĩ nĩ twathikĩrĩria na nĩ twaigua. Mũndũ ũtananyita nĩ tũtiaigua. Tũratũngana. Wa mbere njambe njuge marĩtwa makwa, nĩgetha nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanjũĩ.
jetago Father Robert na dugataga na kiugano kia a missionary. We are missionaries of Christ the King. Ama wa missionary wa Christ mufarume. Kugo dogi to kora dino wa dauses. Nuri akwema, nungu wa mafadha ma consonant. Kana hoiti fathers. To kora gotori a missionary. Nigu ito tuete to negai. Nige da tohea neo tugata. Na jiremwe kaneriege. Na makiria hakoa. Nga korode mo charismatic. Charismatic. Nego kone daigwire gai ya kejeta. Na kejare ria muno makiria na jireo. Ginya hau githo tukemenya nete. Juge zinu wa githo moki githo kia bere. Tuwa thomero zinu wa adhamaki. Norole adhamaki kumina, wa bere kumina mugu waja. Au hau wa bere rie. Kiyoko kiu kia mugu waja ni hotu wa thomero. No tulato gana na mutumia. Wale wa digua. Uikareta zinu wa gikaroge ya ke. Furori nioge ile ngaragu. Na ngaragu kwele na ya mezeba meige. Hedele ya morimo wa igira moshie ne ngaragu. Kana tikuo. Hedele ya shira wa igira moshie ne ngaragu. Hedele ya kwa igira ke uhoka niyo zino wa itora ne ngaragu. Todo ngaragu toya ili yoshiada. Uneno wa isuroka. Ngaragu ne maodo mariatu hetoka na ganamo mozenya. O mozenya magato rito hera na toka igwa netuwa rito heruo. Na mutumio wa adigwa. Wakinya hede furori ne kuaga ilio. Ne kuagi ya ngara guze ino wa itora. Noe na kamotu ya tigetie. Aruge na siya na siya kemareye. Masho keme ya kiatea. Na haha neo haime na dugata ya gai. Ereto atea. Na erija na akerare rione gai. Akeroda agotoba kwa mutu mia wa adigoa. Adhi akoru gagere okarea. No kanyua. Gai ne muwega. No atobo kwe modo rorete moisho ake. Oroona loisho, nego zira kora avira. Eto ranyi itanila. No atomo na ke, the prophecy word. Kiyo kyo gea fata. Kuhigia mugabo wa gai. Mugabo leo tuwalageria zenye wito. Mugabo shiolare ili emili. Alamu elane toko eda igogona wito. Mugabo shio kuwalageria. Nefataletio ne kora adhimeroge ikaroge ya kwa. Neguo orario ne mudo wetu wa erija. Akinya kwa mutumio yo. Alakola mutumia aki unatoko. Akela mutumia, heto mae tuwa uweka atea. Nona mutumia atana gira mae, akamu ilona toto mae, heginya akamu gata edie. Elija akamu ilaterele. Tigana kone togo dodeka tuwa kuhiriri ya wafatara. Mutumia akamu ilaterele. Digeti ya kamutuka ilu gale mwe. Toleenye na mwana wako choke tuweke atea. Elija akamu ilatea. Tio dugere. Tenda kutareria gikaroge kyohoro wa guthikireria mugambo wa ngai ate thio ndugire no mutumia da nacokia kyuria kingi athia ruga amurehera neke atia no turero kuma hau kibaba gitinathira maguta digitho ya maguta dineka atia niguthiki niguathikira mugambo wa ngai ni maita maigana ndumiriri ya ngai ukaga thini oturo witu no tukame assume na tukakumenyita. Nenga na guireko. Iho hezi ino wage ikarogi yaku. Todo gai alava alenda tu. Muga abo ake. Wadu gata yake. Alie. Biologia. Kana meka ka biologi. Kana toge doma biologi. Tuelago erija. Nekole ya ale ili agekuo. Kia musio shio. Emutu miyo agera gina naka mutu. Aige ehe. Kamutu waka kamo anawa kwa digo korugira. Onawedu gata ya gai. Magari ya muda nyoshira maroke kweka atia. Gokuwa. Gwa vekira kigoke ya gai. Gwa vekira mugabo wa gai. Kulea ni tuwari ya nao. Diyohoe aidewe itorigono maitamu gwaja. Ulafatara gwa vekira tu kigoke u. Ulafatara tu gwa vekira. Uodhiyo wae maewe kira shube. Uhoele maitakeda o maitemosie. Vina waku uodhile. Professor Ward. Nanekio muduka tena ya gai leto erija. Arakinya ndumireri veinu wa mutumio oyo na mutumio akagia muoyo doka kuria gikuo kia nyumba eno doka kuria mathena magikaro kiriku doka kuria merimo iria turite mugiete kwe maundu mamwa githetie kiene na makamwa githia hinya ni ngaragu ere kumukoretwo nayo veinu wa gikaro giki ni doka kuria ira ucio ngi ni ufathoka kuria no ginyo kuro we na wetekio theini waku.
no kinya we itorore wire ngai kiu kingiaga ndakinengera mutungateri athie nakio nikio wekira bahasa gisunji giaku nigetha mathina na maithori na maruo maku maime gwaku mathio namo Elija arateithia mutumio wa ndigwa thutha wa kuria ndorera Isaiah 51 iyo watho my 51 kwa BMW thutha wa kuria mugate akiria gikuo kira kingia kuirwo ni mutumia na mwana wake ndoka gutangatha ndo mweru thini wa nyumba eno aya marwarite tuoka kumatangathira kiambiriria kieru umesikia unapoamini Mungu anakuponya unapoamini ndani yako Mungu anakona nguvu ya kubadilisha maisha yako. Akona nguvu za kubadilisha watoto wako. Utasoma tu kama umeketi. Naelewana? Kwa hivyo ni hali yangu na yako tujiadae. Uliza ndani yako kimoyo moyo. Ni vipi nitamtumikia Mwenyezi Mungu? Musi wako ni utuikete kiriga. Siana si yako ni utuikile kiriga. No kure ngai wa ihinda ri? Kure ngai wa ihinda ringi. Kure ngai woyanaga. Tuenda ingira thini wa micino yanyu. Tuenda ingira thini wa gikaro giki. Jesu athi kana ya Galili. Ete tokirugano ni kio hiki. Johige katya? Na thini wa odo ile wa Ayahudi. Igogona ritare na divei, litiare igongo. Leo ohiki rakinya gatagateine, ugatuika divei ni thiri, Jesu akeruoka. Tondu hikio no agia na githararo. Ohikio no atuika ni okuonanirerio. Ohikio no atuika wena thoni tokoni ugite thoni kuhitukira ciana ciaku tokoni ugite thoni kuhitukira muthuri waku ni ugite thoni kuhitukira family yanyu ni ihinda ria Yesu guka kurugama na nine utingiaru uri okoretwo thini wa muci wanyu ni aroka kunina utingiaru guku ni aroka kunina maithori ni aroka kweheria kiha tuthomere Isaiah 51 Ngai munene araiga atire Ngai uyu mumbu wa iguru na thi araiga atire niwe nani araririria ehe tathikiriria ni mwendaga ukurwa inywe tikaitwa nyitanira tathikiriria i inywe mwendaga kuninirwo merimo inywe mwendaga kwehererio maithori inywe mwendaga kwehererio kieha tathikiriria i ehe Ngai munene. Mhm. Yesu yeye ni uhoro wa ihiga, bali amwaumire. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tamwecirie ni uhoro wa ihiga hali amwaumire. Tamwecirie ni uhoro wa kware, kware niku. Kure mahiga mejago. Kana tiguo. No Isaia aratwira atiriri. Tamwecirie hi uhoro wa kware, iyo mwecu heirio. Ko umwaumire. Taesiria yuvoro wa Abraham ize wenyu gwatene na uvoro wa Sara uria wa musiarire Ibrahim are wenga riria na mwitire no ate ne na murathimire na ngimuva ciana nyingi nyondro nie ngai munene ni ngavo kinyo hau kira gia bata ni hau kiambiriria ati mwiciriei uhoro wa kuria mwesu hirio awa esirie kuria ciaritwo aciari ake na muru wa nyina maitwe esirie uhoro wa kuria imete kuria ciaritwo kwendiro tungigia cia kuria twaciaritwo niguo isa iaratwira ta mwesirie uhoro wa ihiga kuria wesu hirio kuria wesu hirio ni kuria waciaritwo ni kuria wobetwo mathina mamwe matirabatara deliverance Mavena mama matirava tarando korodo sikira kwa goma toka sinatoka wapi na ni pale ulizaliwa shida yote iko pale ulizaliwa sijui kama tunaelewana nikio Isaia aramwira tamwesiriei jaragerie zakiri 16 tamwesiriei uhoro wa kuria mwaciaritwo kuria mwecuhirio kwa laini yo waimete tondu ngima muherega murume ruciaro rwa kuru uturagiro ru Ureke bure maga uria mathina maingihire uri bure maga itura no thina waku ni pale ulizaliwa Sijika matunaelewana Nyobeno ina tuguka Yatiguo na tususu
mathina in fact thini wa ibuku ria riria ibuku ria nethimo no thama etwiraga ngakinyeria thama ithano ngakinyeria waganu ruciaro rwa gatano rwa gatatu na rwa ki na rwa kana that means toko we ruciaro rwa gatatu by the way niki gituriaga kindu ngomageragira kindu mundu kana undu indo ici ithatu kindu no agere he ngombe yaku no agere he mundu na no agere handu itura koguo indo ici nicio itutumaga tutuika connected na maroho ma ngoma maroho ma shaitani through indo icio kindu handu kana kundu ririkanaga indo ici ithatu mundu kindu kana handu ati mundu ucio muriganetie no agutware kwa ngoma no ahuthirwa ni ngoma akoni indo icio witaga ciaku migunda na ngombe na mburi no ciuthirwa ni ngoma nigithokaga muoyo handu hau ugaga hanyu itura ri ugaga rianyu kuugaga wahikire ni kundu no gutumiokaga muoyo atene na tene Ezekiel 16 tukamwarike emwe 16 wabiririo hau emwe nigetha ngunyitithanirie na ibuku ria kira kiratuma Isaia aige wiciri uhoro wa kuria waciarirwo Ngai munene no ambirire ringi atiri Ngai munene ni ajirire ringi kuguo ni araririe Ezekieli rire ni riake ari aroka kumwari ni aramwaririe ira na ni kire Ezekieli ambiriria Ngai munene ni ajirire ringi mundu menyithia itura ria Jerusalemu maundu maria makoragwo kuo ma waganu na makieha Wira Jerusalemu. Ngai munene augite ati aciarirwe bururi wa Kana. Arera Aisiraeli. Tamerei maciarirwo bururi wa Kana. Wa Kana ini. Ive are. Ive. Waigwa ni bururi. Mwaciarirwo itura. Kugu itura no rikuhendirwo kana rikuhekira thimo. Tondu aciarirwo Kana ini. Itura riria nyuite kwate. Thao. Mwaciarirwo thao. Na mugaga muri a thao. Kugu itura ri no ri kuhendirwo kana ri kuhekira thimo. Nikeze kiramwira mwaciarirwo Kana ini. Riu ni Isiraeli arera. Kuri a Kana ini nikuo mwaciari. Ehe. Ize are Mwamori. Thoguo ari Mwamori. Nake nyina ari Muhiti. Nake nyoko ari Muhiti. Kugu ni ndurire igiri cianyitithanio. Ruri rumwe ni rurume rwa Ahiti. No akana ini ni arathi nikio ki atuma Isaia atwire ta mwiciriei uhoro wa kuria mwaciarirwo ta maka tutiui muthenya uria waciarirwo rurira rwaku rutire rwarengwo rurira niki ni mukonyo etiguo ni wabatithirio ni wahonokire ni waigire kirira ni wamukagira no ndure warengwo rurira tondu thoguo ari Mwamori maitoguo ari Mwamori na thoguo ari Muhiti ici ni ndurire igire cia guciarire na rumwe ni rurume na riu ni waciarwo na ndure watinio rurira gutiari mundu wa guthambia na mai uthere ona kana agikuhaka cumbi ona kana agikuhumba nguo cia wana tukumia Kristo ona no Yesu roka nataka uone hii familia Mungu anaongea kuhusu Waisraeli ambaye anasema wametoka katika kijiji fulani wamezaliwa na wazazi tofauti no matire mare nguo rurira gatwanyitanira heo tiganu wa gukurwo na kuhonoka heo tiganu wa gubatithio na kumenyana na Ngai heo tiganu wa kwamukira na guthiaga igongona-ini ria mitha ranyitanira twitikire andu aitu tutinio ndira mathina mamwe turekora namo ni migambo yaritio na yaritio ni cucu waku ira 1932 na uria ureheirwo thina ucio na ndoi cucu ni ihinda ria gukura ciana citu nikio turaiga tukure nginya marigithathi no ukorwo wi irigithathi kwanyu na ndiri wakurwo maitu
no akurire marigithathi le aku no akurire ikatura nyitanira ciana iria ngoro cito ni tucikuraga nigetha tucitigithukanie na barino kwa sababu no wanafungua mimba ni wakorwa itu ni wamahingurire nda cito no ni twamatigithukaniria na mehirega iria tuturaga ndito tigaga twi mbari yao inyumwe mbari yao na guku gutire mbari muhirega wao wa wiga matao na kuone kure muhirega wa agai no nginya ino mihirega iri ni ya guku thi no nginya twetigithukanie na ya guku thi tuwe ya agai no nginya tume mikimaini ndito turaga mikimaini ni kutirutagira mburi magongona ni ndiraiga mburi ciake maithikaritu ni irutwo ni amabatiä kå ruta no mburi yake amati ngai yaku naerwana gå tirä må ndå wa kå igä rä ire tha nä getha agwä ke maå ndå mau nä maå ndå marä kå atä agå tirä må ndå wa gå thambia number one nä waciarirwo nä wahonokire nä wamå kagä ra no ndå rä wathambio gä ko-inä gä a thakame ya iciarä ro namba tu ndå rä wahakwo cumbä cumbä nä wakä nä wagå preserve wahakagwo kä ronda gä kahona kana tiguo ndå rä wahakwo cumbä ndå rä watinio må konyo wandä ra iria no thä inä wathä ya kä roho rä å raiga wä må honoku tå ranyitanä ra getha tå rori atä rä rä maå ndå mame maratuma thutha rä ti ngai å tå thåire mangä ona ti kå rogwo ona ti mä thaiga nä tondä o bandå tå nyitanä te na andå aitå igaga gå kwanyä nä kwarä mä thaiga norogi gwitå må ranga mä thaiga agä korwo cocwarä wa mä thaiga aheaga kairä tu karä a getagwo take igatå anyitanä ra agä kuaga akarehega kondo na tå nyamå å guo tå gathia nä we waneo nä akuaga chain kamä thaiga yaco å tatigithå kanio agä korwo waciarä two mbarä ya mä thaiga agä korwo waciarä two mbarä ya rogaga kaårogi kau no kenyitagä rä ra harä we tondå ndå rä wakå rwo ndå rä watigithå kanio å rä kä hå ragwo tå hara å guo å karigwo tå raima nakå må rimå å kiuma å yå å karwara å yå kiuma kå imbä rwo nä kä oro å kaima nä nda å kiuma nda nä må gongo å kiuma yani ona wathiä ndagä tarä å kera ndagä tarä niä ona ni wanitagä kå rä a ndwarä te ndagä tarä å tarärie ndagä tarä å mere ndwarä te kå ona we ndå ngä menya tondå kwä ndä tå iratuma na thutha na cihoka cirehanä ndå retha Jeremia 22:29 ikara thä å thome ikarä te thä å korwo nä å rå kuona ikarä te thä Jeremia 22:29 nä wega gwä ciria å horo wa mbarä citå na kå rä a tå ciarä two rekei tå ciarithanio nä kristo rekei tå ciarithanio nä rwendo rwa kristo na nä kä o ndaiga ndoka kå rä a gä kuona mathä na ma må ciä å yå agä korwo kwä maå ndå må gä ragä ra nä å ndå wa kå rä a maimä te nä tå kwenda kå må separate na arä a maokä te namo angä ona må tiå ä Jeremia 22:29 Jeremiah atä mambate kä rä ma-inä kä a Lebanoni makarä re gä kä nä kä o kä rä ma kä nene kä rä a tuoka kå rä rä ra ho twä re ngai mabataro maitå thä inä wa kä rä ma gä gä kä harä irio thä inä wa nyå mba ä no ya ciari aitå kwoguo ä korwo nä å hingå kä te ngoro yaku na nä wä tä kä tie thä inä wa kä rä ma gä kä nä kä rakå ninä ra mathä na nä kä rakå ninä ra maithori no nä kå rä arä a metä kä ngai må nene amwarä rie rä rä a
Torolera Isaia 10:27. Isaia 10:27. Thiini wa kirimaini giki tuoka kurehe mabataro maitu. Thiini wa kirima giki tuoka kwaririria ciana citu. Tuoka kwaririria athuri aitu. Tuoka kwaririria atumia aitu. Thiini wa kirima giki nikio tukugereria na nikio tuigirira mandiko mabataro maitu thiini wa ratari. To nikio kirima kiria kinene kia Mwathani. Ngai ahingie gike mwandika ngai aigue makaya na mabataro manyu Isaia 10 mstari wa 27 pendeyo nenga mwaura miligo buda wakwa batakiri maini gike kia Mwathani nitukwa uromeri iracio ngini kwa uromerigo ate hedeyo nenga mwaura merigo pendeyo nenga mwaura murigo uria aseria mamuigiririte namunange isokirira mamwikirire ciandaini cianyu tanyitanira thiini wa kirima giki turerwo ri ni ibuku ria Jeremia ri turoneho tukwehererio mirigo iria tukumite ciandaini citu mirimu iria tungikorwo nayo mathina maria tungikorwo namo maithori maria tungikorwo namo kirima-ini giki ri niho agitwehereria icoki icoki riakagirwo ng'ombe ikirima nitiguo ni kinyamu kiritu muno ikuragia ng'ombe ikirima kiundu kiu wigiriirwo kiritu wigiriirwo ni itura wigiriirwo ni mbari cianyu nikio ngai aroka gukwehereria Joshua 6:26 Joshua 6:26 Joshua idhatha to sindanete na gucokerithia Mathani na atiriri bururi idhatha to 26 kuga wa ugwo Joshua ni wa kanirite ni wa kaniri andu na kimera atiri mundu uria u ageria gutuma ringi itura ria gutuma ringi itura ria Jeriko nuka gwakwa ni kirumi thutha wa Joshua kutharia ruthingo rwa Jeriko rarigite Jeriko akimera mundu ni ugacokia rugiri ruru kana ruthingo ruru ni akagwatwo ni kiru ni kiari wega na ria twathie umburi mehia maria twaimbura twatiga kumacoke igira dikahane tari kamutugo umuthi ukaimbura o ruci ukaimbura o muthenya ungi ukaimbura o ati rugiri ruru twarikia gutharia uri ukarucokia namba wanu akagotwo ni kirumi namba tu urwo ni ciana ciake tathie ndigakoti uharaiga uguo ugatuma musingi wa itura ria Jeriko mwanake wake wa irigithathi ni agakua arega kwirwo wake ri niki erwa irigithathi hani odira mwiru horo wa gukura ciana cia citu cia marigitha mwana waku wa mbere kwetha ni wa mwiritu kana wa mwanake murutire igongona umutigithukanie tondu marigitha thime haro no ari mukuru wa Ibrahim ni Ismaeli akeigatwo ni ya Sara ageire nda ndagaire itha Sara akigia twana akigia Esau na Jakubu Esau ari muko Esau Jakubu akihedo ni nyina makika kadabura kadabura makitunya Esau rigithathi Jakubu akigia Rubeni ari mukuru agikomera mutumia wa ithe wa kuigwo wetagwo Biliha tondu marigithathi meharo gitira mwana ucio waku wa irigithathi no wambitwo ni Ngai ari wa mbere ni Adamu akirumwo ni Ngai
akirwo ririmaga no ririaga na thigi kiria ciarire kia mbere gikirumwo gitagwa atia Kaini akirwo amuru wa nyina Abeli madiko matwiraga Jesu ni atungaire atunganire na Kaini akimira thakame ya muru wa nyoka nira ngaire riteri akimwira ugutura ururaga ni marigithathi the first creation of God ni arumwo kiria ngai obite kia mbere ni kia arumwo na kiria kiobitwo ni ngai gikia mbere ni mundu ri obitwo ni ngai ni gika atia kwa marigithathi mothe ria ngai na ria mundu ni maru then we fukuri arawi mirongore na mugwanja ni kio tukuraga marigithathi arawi tadie onje ne kaneo mirongore na mugwanja Twenty-seven.